Gwake muciĩ gĩcagi-inĩ kĩa Nari mwena wa Samburu, tugacemania na Joseph Kaiyai arĩ wĩra-inĩ wake, aikarĩte mwĩhĩrĩto-inĩ wa mwaki ũrĩa ahũthagĩra harĩ kũrerukia mahiga marĩa maumaga ciuma ya guthondeka indo itiganite. Thutha wa gũcina mahiga maya kwa ihinda rĩa mathaa 8 marĩa augĩte amarutaga mwena wa Cholbi Desert, mahiga maya nĩ mahotaga kuuma ciuma iria ahũthagĩra guthondeka indo ta migwi, ciuma, mathanwa tũhiũ na indo ingĩ itiganite. Kisu ya kutahiri wanaume, kisu ya kuchinja, mchali ile ya kutupa, akuwa ni ndege za ingine unakulia naye, vitu ile unakula. Kaiyai ndathire thukuru ya mundu ona kana guthomera wira uyu, augite athomire wira uyu kuma kuri ithe mũciari ari na ũkũrũ wa miaka 10. Nikaanza hii kazi nikiwa mdogo, nikiwa na miaka 10. Kusaidiana na baba yangu. Yaani ili mimi nione vile anafanya, hata mimi naye naendelea kufanya hivyo hivyo. Wira uyu nĩ ũkoragwo na moritũ matiganĩte, no na thengia ya ũguo nĩ augĩte maciaro maguo nĩ amakenagĩra. Yuko na faida zamani kwa sababu siku moja ni ng'ombe. Siku hizi ni pesa. Pesa kama hiyo ng'ombe siku hizi na kama shilingi 20,000. Kaiyai augĩte thengia ya ũguo ndagaga wĩra kuona nĩ akoragwo akĩheo wĩra nĩ andũ matiganĩte arĩa marenda guthondekerwo ciuma ciandĩkĩtwo marĩtwa mao. Ũũgi wa mwanya ndũkoragwo na andũ aingĩ kuona wahanire ta wariganiire, no Kaiyai augĩte agũtigĩrĩra ũũgi ũyũ nĩ athomithia ciana ciake niguo ndũkanariganĩre. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwaki.